Ni sorry ndingĩhiũria rĩmwe ndauga ũthiũkio magĩrĩria one mwathani. Thengi muno erori aitu makiria twakunyita ũgeni muthenya wa umuthi twiguku mwena wa Blue Springs na torera kiona haha tukiri na Njambe kiri haha itaga kihiki wa githomo tuko tukeraniria nake hihi tukimenya hihi agikiritie uniki na Madiaba augaga niwe Madiaba manene thiini wa East Africa oro waku kihiki wa githomo Gutire na uru tambo hiuririe eroreri Madiaba maya maku onde mahiuririe thethe ni kihiki ireciria riria ukuru wikira Madiaba maya ni ririko reciria ria gwikira mathende maya ri ndambire kurora yani andu aya twitaga kurinu na ngiona kurinu ni mwicirike matakorwo na shape na ndona ta mwicirike ta matakorwo na shape ri ni undu wa nguo iria cio citumagwo tondu cikorwo ciembagiri ngiona ni no nginya nditwe unique nigetha at least ngorwo na thende ciakwa na githuri kiega mwitikio ni tukorwo tukuite na hau niho riu ndokire na reciria ria guthondeka mathende na ndaciria uhoro wa mathende ri ngiuka na ona githuri wega gikibalance wega na uguo niguo ngika ngina wa thaa ici na riu ni urihagia mundu kuhutia guku wega ni ndamuri ona we ukire na thiri ukihutithio obvious you have the thiri nie kurihia no kuringana no guo kuhana ri na thaa ici thina guo gutarie no guo economy ithi ri ndiramarihagia kuhutia githuri ndiramarihagia 50 no thaa ici arume ndiramarihagia gibau na cio thende ungirora ri ni ndiramarihagia 100 no thaa ici mararuta 50 na no wira ni urathie muno thi tondu andu aria mahutitie ri ni andu 250 andu mundu umwe 50 ko ndingiagia kuma 3,000 uguo koguo thuri ni maciendete mesa uri wakinya handu arume magakuigatithia ni undu wa Madiaba maya ona riu tiga kuigatithio tariri ndi Murang'a ndarikia shuri itone ni imwana na bangi ciao nie ngiona imwana ciukite thutha wakwa ihenya muno na kuria ndakiri no ni kundu runjinyira no akamurango go wingiraga kanini ri riu yambindire honokie muoyo mwiri wakwa ndigethe ndenja riu ona watha ici na ni ndiratanga thende icio ndie ndaciona ici ningi ndirathondekithirie so nie ni mandwaraga ihenya ona ndirahoya ndacokia ngatho ni bathi ndimwe no turethere thende icio ukoragwo wicithondeka na ki thende ici ndicithondekete na kindu gitagwo nona pillowcase ino itagwo fiber riu thondekete na fiber gakindira wega gasi balance wega uguo thende cikoragwo no ndathondekaga hingite maitho riu ndathondekaga mundu mbere yakwa ngakonfamu ngahuti uguo ngithondeka ngiriona ri sawa ndikarite wega ni ukoragwo ni uri mundu ha mundu thaa ici ndire no Godi Hunch Godi Hunch we mwenyewe ni ndronie na atigirwo ni araini wega biu na riu nie ni ndrenda Godi Hunch ni riu nike ndrenda thaa ici tondu first of all Godi Hunch onake ndariga utiri athianaga mundu ovyo do you know afatire gukorwo na mari nene tani onake mwenyewe tukadansaga nakio guo no na ndrenda afrai na ni yani ndrenda akufe na mimi adai uramucagurire niki ndamucagurire muno ni njuire ciake gwekaga uguo njuire ciake ni cikenagia cia Godi Hunch ni cingenagia njuire na githimairu na simairu na reke njuge ni nona twakora nake kungeithio guo ngamugeithia na 500 etikie mimi si mtu mchache aitikie si mimi si mtu mchache so ni ndera Godi Hunch andu hari ari athikiririe uhoro ucio na kuma wambiriria guthondeka thende ici hihi muingi na kuja woire undu uya ate andu ingi ni moire maundu makiuga ati ni ndagaruruka ni ndatwika muthemba ungi makiuga ndi wa back ino meru ni ciugo ciao ti ciugo ciakwa tana niguo mwakinjira na ni uhoro wa ma no ngenda kumera atiriri ni ndi haha gwetha mutu na kiria njigagirira gwakwa metha-ini so we wani jaji na kiria gitumaga ni hune ri I care less no gakena muno ni kumenya Ngai ni anjuite we I am so ni ndahiuria thende ciakwa ri wona ati ngihute mundurume haria thende na ni arari hari ni shauri yako we sema uga nene anaga no sawa ni ndiwe na atumia ni moka kuhutia thende ici ona he mutumia eriga kuhutia na kahumburia agakoma thi kurora gu confirm na ndingimukania na ye confirm nakio na mwanake anga ni ndirareka wira mwega nake ni appreciate muno na reke ngwire undu mwega ni ati hindi ria ureka undu wothe wi passionate undu wi thiini waku ri society Ngai ni amiteithagia igakuerera na njira njega muno no na kuhana ugutiriaga andu mararua nawe ni uri enda
kunyitwo kia hinya ugateithio ona kongong icio urona ndamenyire guthii nacio ni undu wa guthii henya nyendete gwikwo maundu macio na gukumuranga no Ngai no mwega ndi muoyo na ndiri o muthuri ni onaga tari we madiamba manene thiini wa East Africa uria ugaga iyo ti chocha East Africa ngima mundu uria ndonete tu agerageretie hanini ni Manze wa Kibera ucio no ke ndonete agerageretie hanini no riu kuringana yothe ri ona we ndrona uyu nandi na do you know maundu mangi ni kwirorera so I'm the one who has Raj Madiaba in East Africa yote hatari mundu turahura naye competition and if no tuhure naye competition thesa not ni ndakwira niria kole sawa ria kole tire niria umukana ri ndehere thina kuri video yaku ya trendire muno wi mwena wa Thika reaction cia andu mahanaga ate kana maugire atia nyamu yo ya trendire kuria Thika ri na me muthenya ucio ya Thika ndiakikirite githuri riu ndari tu na thende theri riu aingi ni mesiragia atiriri ai mundu uyu oka tu ekirite thende na ambia kuina ri na ndekirite githuri ri koguo uyu ni mundu rume no ni mundu rume mundu muka riu makiambia kunjita ritwa ritagwo Semenya wanya Semenya ndiamenyete niki riu ngithii ngigugiona ngiuga no wega numa ingiamba guikara nyumba ngihingira ngirira ngiuria God is me Semenya Semenya ngiuga riu haha ri ciatingiza ndani ya nduma riu ngiona haha riu undu uria wiho ri ni mwezi ndani ya mwangaza ngiona haha riu ndigukira haha ni ni mwenyewe riu hote kumafeci na hote kuruta talent yako na kuria njana nigetha mamione no ndu ndindagira andu tiriri ni sana ni he undu uyu ndireka we no akorwo we wonaga ngikorimu tondu we mwana waku ndari aria thina kana ukame thina uria ngiria nona no kiheo ni gituma mundu ndagakome aiko ni thende cituma ndigakome wakorwo gitwerethera ati nduri na mundu hihi no utwire kana iritu monaga wikirite o makaiganie ndingienda gukorwo na ndugu na mundu ohana to hihi kiu nikio gitumikana riu ni hindi iritu merehaga aingi merehete muno kwaria ma na sisiri aingi merehete muno na ni kuona gwituma gwakwa raici maundu mothe maria marenda ri ni undu uria wothe ureka ri ugetuma wetuma nake Ngai akahingura murango so about enyewe kumena ona no hakora na 3 no andu aya tondu matire mona undu to uyu ri ugakora ni ma appreciate na ni hindi ngina we mwenyewe wambia gukorwo riu na ngina angi mareta side chiki no ni bahati ndikire na mutumia tondu ingi angiorire tene no ti kuga ndi mwaganu ni kuga yani serious ona serious note ni mokaga na ni ingi me around me no the keyword ni principle cia kustumaga ugathie kuraya tukirora comedy yaku ni hanini na mundu gwitwo Kinyanya hihi ni uri weciria gukorwo mukirutithania wira hamwe Kinyanya no nyendega kakamukinyire Kinyanya ni akoretwo mentor wakwa first of all ndikuhene ni akoretwo mentor wakwa no ngirora character yakwa ri ni raihaniririe muno tondu Kinyanya ndahuthagira thende fake nima Kinyanya ndahuthagira ici ciakwa na Kinyanya thaingĩ no ngiona maundu make Kinyanya ni unique bado na maundu maria ekaga no akoragwo my mentor nona so ngĩuka no horo na kĩhiki wa gĩthomo na rĩtwa rĩu rĩ na ũkorwo na mathende manene rĩ ngwĩciria citirahutania tondũ nake nĩonete ũguo tondũ nĩ tũkoranĩte nake na tũkarĩanĩra na akona ũndũ ũcio angĩkorwo nĩ copyright no na he kiugo njĩrire nĩ ngenaga nĩ ũreka ũndũ ũthiĩte kũngoni tondũ if ndekaga ũru ndũngĩni copy nona no kuona atĩ nĩ ũndũ mwega njĩkaga rĩ nĩkĩo nawe woete raini icio nayo kambia gwĩka ũtaguo so Kinyanya na Ngai wa mwega kũrathime tondu nduri not will person ni ukoragwo uri muini tambo nduhutirie chorus ya rwimbo rwaku hutia ruriku ruria rwathire muno ruria rwathire muno reke ngihutia ruria twekire na cukura rwa nyita maya ameri winukiria mami no mwire manio ndikuo na ngikuria andiku umwire ndi Nairobi ni njagite wa agwika ni wagwete horo wa cukura ya Nairobi he hindi mutaiguanaga hihi ni mwaririe na mukiguana cukura ya Nairobi ni twacokio tuikara thi na tukiguana no ngirora ngina media ni indo iria tha ici tureka ri tureka twina cukura ya Nairobi hivi ni mukoretwo mugi follow up indo iria tha ici turingira thini wa media turakorwo twini cukura na andu angi tondu first of all twakarire thi na tukiaria na tukiona hari harehaga thina nona na tugisolve thina ucio na maundu mothe makiendea so garage yakwa na cukura hatiri ona tha ici ona tukirite arata tondũ tha ici riu turoyana ta family friend that's yeah maybe kwi mundu ukororaga akaiga uyu mundu uria wira uria araruta hihi ni wana gukorwo ukiruta wira uyu ni gukureheire umithio kana wira uyu ni undahire umithio
na undu wothe ungikanambia ndukanakorwo utongoretio ni tama ya mbeca korwo utongoretio ni first of all undu ucio ni wendete kuwika na undu uyu ri urenda ugutue we mwenyewe undu ucio Ngai ahitukiire thiini waguo ri urenda ugutue urenda ukana gutua he mundu ndebundithagia nake ntakie Ngai ambirie na wikiraga matangari eka maundu ithe tiguo no urimu ucio ekaga ri wa mutongoririe ngina agituika handu no ikare thi na hunjiria andu na eiguo ni andu ingi kihunjio kiria arahunjia no nai so Ngai ni ageragira wana-ini na Ngai ona agerera wana-ini at the end of it wana ucio no agoka gutua kindu kinene kiria andu othe makathikagiriria ni undu wa kugerera wana-ini so the one I do urimu uria njikaga ni mwega piu na ukenagia muno ariria mashabiki yaku mashabiki akwa haria muri aliothe ega aliothe makomentagi wega aliothe makomentagi makuga ndagarukire mwena uria ungi ngumwira no sawa no reke inde mwire ni wega tondu first of all support yenyu ndimionete na YouTube yakwa ni ndiracokire tondu ni harari na kaundu karatrendete muno ka maundu magorire ndithemba-ini anake aria mahurukire ndi nao na ngiamba gukihuruka muno ingigeka content yo yothe na YouTube yakwa igithii uru muno the we ona ni ahakirwo na riu ndinenge ni ndirahingurire ya kihiki wa githomo ugasearch kihiki wa githomo no kangora hau mundu wiho ekirite ka dress ka red ari ona thende ota ici ciakwa ucio ni ni na ndimwire ngiwa mwamurathime na ni undu wa support yanyu tukire kindu kinirie andu madiamba rita ria mwisho ndimaine ona hena rwimbo rina hatiriri yeni madiamba maria asa kihiki ni ndetirwo kesa ni Josega tutura guthika ngihiuria watho wa kihiki namba kenda kihiki ndionagio kuhiuria kano kajumikia mathende ni sori ndingihiuria rimwe ndauga uthio kiumagiriria ni mwathani